Gĩcanjama kĩratuthũkire nja wa mocarĩ ya thibitarĩ ya Nanyuki thutha wa memba family no kuga mwĩrĩ ũrĩa maraneirwo ti wa mami wao Maria Alegai. Aruti a wĩra mocarĩ thutha wa kwĩra family ino yeterere marore mĩĩrĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩraharĩrio gũtwarwo mathiko, no maroya mathaa maingĩ kũmahe macokio. Hau nĩho mbu na njokanĩrĩro ciratuthũkire rĩngĩ. Ninajua mama anakuanga na shimo hapa, unaona, na hii alama hii, na ninakuanga mrefu na huyu ni mfupi. Sasa hiyo ndio ilitufanya tukaona si yeye. Huyu mmoja tumeletewa pale ni mfupi, na ile sisi tunadai ni mtu mrefu ambaye hata hana nyama kwa mwili. So tunataka wao malize hiyo shughuli zao, watuwekee hiyo mwili hapo, kila mtu aridhike, sio huyo, ama tukubaliane kama jamii kama ni huyo. Kuratuĩka atĩ mũthenya ũmwe mbere ya gĩcanjama gĩkĩ, family ĩmwe kuma Kĩrĩnyaga nĩ yagĩrĩte mwĩrĩ wa mutumia gũkĩrĩkana kwaya gũkorwo niho kĩhĩngĩcĩ kĩrĩ. Hatuwezi safiri hivi mocha, hatuwezi toka hapa bila mama, lazima tupe mama, na hiyo ndio kinatufanya tukuja hapa, na tumetumia pesa yetu hata shimo tumeshumbua, na aturudi tukose mama. Hatuwezi kubali. Nginyagia mathaa ma kũmemerekia rũgano rũrũ, amemba family ino matironete mwĩrĩ wa mwendwa wao thibitarĩ na mocarĩ cikĩrega kwaranĩria na andĩki a mohoro. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo, Kĩnyugo, Maũrora.